nginya gĩakinya harĩa arĩ thaa ici ararigĩrĩirie na kũruta wĩra kũrĩa Kiambu ũhoro wĩgiĩ maĩ macio mothe nĩ egũtũmenyithia na nginya hĩndĩ atwarithagia matatũ gũkũ Isili maũndũ maingĩ mũno akinyĩte na makinya maingĩ mũno akinyĩte nginya rĩu arenda kwaranĩria nawe mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa mũno imaga haraihu agĩakinya harĩa akinyĩte ngetũthikĩrie rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Gachagua na nĩ ekũnjĩte matũra-inĩ na Gachagua ũrĩa ũrakuire no nĩ rĩtwa rĩake hana na kũhana atĩa rũcinĩ wĩ mwega mũno karibu sana asante sana Ria mbere guka guku ni mbere karibu sana gutire kindu gitari muthenya wa mbere undu ni uri mwanjiririo ndenda kumenya rugano rwaku okay no mona tutanambiririe niguo ndemarito maku mothe wega na kuu Ndaragwa uciarirwo handu hetagwo atia hama ritwa njitagwo George Gachagua ndaciarirwo kundu gwitagwo Suguroi Thukuroi na Gikuyu gwitagwo tena Gikuyu Thukuroi nona ke Suguroi Suguroi iri ku Ndaragwa iri ku ni kundu gwitagwo gwa Karaya gicagi gia Karaya ni kuo ndaciarirwo na ngianjia nathari kuu ona muthenya ngijirite na kuu ndirakora nginya mwarimu wakwa nathari ari hau ari muiritu no ni kundu kuuma muno Suguroi kana riu macokire makiuma gicagi magithi kundu gwitagwo Subego riu andu aingi ni kuo mathire na oguo ndirakwira ni kundu kumu biu tondu ni Ndaragwa ya kianda na no nyende iumbuio tondu ndari ku muthenya ungi na ndirona ni ku kariyo ni kararehe thina ku nituguka riu horo wa Ndaragwa na uria urenda na ikaria Ndaragwa no tanamba ukinya Ndaragwa reke tuzinye muturire waku no kono we wa gukora ndaciarirwo ku baba arutaga wira wa kwa muthungu wetagwo Karaya kuu agicoka agihurwo transfer agitwarwo kundu gwitagwo Kiriogo ngianjia standard 1 Kiriogo kundu kwari mbogo nyingĩ mũno na njogu na kĩnaki tondu nĩkuo kũhakanĩte na Aberdare gwĩ Shamata gwĩ Central Ndaragwa ngianjia standard 1 kuu githoma nginya standard 3 standard 4 tugithii kundu gwitagwo Mairoinya hari handu utanakinya Mairoinya hari handu hetagwo Hairia hari gicagi kiari hau kia nyumba ici cia nyeki kuri kutwathire guikara na tuli kutwathia kurimia gwa thungu gutua Benko na kuu Kirita na kuu uguo migunda iyo ya Benko ngiandikithia kana ngiandikithio ni aciari akwa thukuru itagwo Ngai Primary School nikukorero Ngai Ndeithia no mwaka kwa ni kuru gwicere mutu wa Ngai Ndeithia ri wari igwa mutu ni anyitanite muno kumanya hururu guka no ni radiciragia ni ndikiuria ni kiatu gitu Ngai Ndeithia kuma ukiuma Lamini nigetha gukena kuu gwitu ri mundu akiwa Ngai Ndeithia nigetha eke atia no ni ndikiuriria ndingiuga ati niguo nikio gitumi no gutagwo Ngai Ndeithia na no kunjura ni mucii riu githomera Ngai Ndeithia ginya standard 7 ndiathire kundu nja ya Ndaragwa ndathire Ndaragwa ari thukuru itagwo Ndaragwa igo ya mixed ndiko ici ikoragwo iri ya girls na kuo tugithio na thina muingi muno tondu yari ndi we munini uguo ri hindi urathoma nginya we high school ri wendaga gwatuika ki kana ugiciria mwiciririo waku wonaga atia kiri mundu munini ri no kaingi tuiguaga ndagitari na ciana ni ota kuikiuga no cinde tuka pilot nie ndi munini ndiriragirie muno gutuika ndagitari na ndiagituikire ndagitari no ndagithirio mwena wa science ngithii guthomera horo wa mai wathomeire horo wa mai nituracokereria nigetha turore horo cio wa mai na maundu macio thomeire na tumenye mundu wa kuria kundu kuria gugwitwo Ndaragwa ri angiunika atia na ugicio waku wenagwo wa mai nicokereria akere gatari kuraya ucio ni mugeni ratu nake thiini wa studio etagwo George Gachagua ni wakiuga ni muikari wa kundu gwitwo Ndaragwa na ririkane ari wa ku Ndaragwa ni maundu maingi muno ekite niguo kuria thomeire aciarirwo kundu gwitagwo Suguroi na rio kundu gwitagwo Suguroi nikuo agiciarirwo na no akigwa nginya guthomera thomeire kundu gwitagwo Ngai Ndeithia na maundu mangi maingi muno akoretwo akigerera na akahetukira na mau mothe ni mutukotuka muthenya wa umuthi tondu muthenya wa gatano ukoragwo ari muthenya wa gukuhe mwihogo tugacemania na andu maimite haraihu mundu akeyaka nginya agakorwo akinyite handu angetia
utongoria wa kundu kugwetagwo Ndaragwa tau ni arenda giturwa kia Ndaragwa no mandu tugukinyira nigetha ni gutwira ni ati arenda na andu a Ndaragwa meke tatu tumenye muturire wake nginya kundu watwarithagia ati nginya ndero kundu watwarithagia matatu na mundu ekanyoni kangunyira wari kia thukuru kawathire kutarajia guthomera mai ndarikia form 4 ni ndaingirire thukuru itagwo Kenya Water Institute Kewi ndamiona na higo yo bona Njoroge kwari kwega muno tondu mundu arikagia na tugatumwo wira no mwaka witu twarikia kuma Kewi ni hagire miaka iri tutatumirwo direct aria mari mbere itu matumagwo mbere kaida kau ka miaka iri hari thina muingi muno kumenya kirio riri ana kirio rinyua nyuma alikia college tutiatumirwo direct gikeje tumaira tunini na niwe mundu agietha ni akigera kundu kuingi muno nikuo urakigua ndathire ngituika nginya Makanga rutiko namba 9 citagwo Rosa tutaka bathi cio Rosa hari isili ciathia around St. Teresa's nigetha yukire hapa ngani icoke yuke tauni icokere Kariakoo icokere Starehe yuke Dwe walikega bathi baru nginya na diploma ya Kevin Agwe ya nekaga ya hinya dwe no nginya ugethe dwe taruke ndio tauni nginya isiri magothaga marihage ke kuri hingo twarihagia ciringi 5 5 shillings no ni ciokire na ihenya iki haicha na ihenya giuka ciringi 15 na hingo ni kwa KBS ile ngi cia gorofa na cia tora cieke fao muno ndari tora cieke fao muno haya ruwa kihura bodi na wajia kurita tumaira mwanya niki gweka hende yo gicoka ngeciria ni wega kugeria maundu maingi ngeciria gucinirira welding ngianjia gucinirira hari muthuri wana kuu gwitu nimete handu hetagwo Mungetho witagwo Nicholas Kinyua ari mbere yakwa Ndaragwa thukuru na nitawe unyonetie muikarire wa thino na Nairobi wana kei ari na ka workshop ngithie ngimujoin tukianjia gucinirira matirisha ngianjia gucinirira na ngiona nihokaga wega muno handu ha guikara indo ngianjia gucinirira nigetha ngakiona kaundu wa gwiteithia gucinirira ndicinereire welding aya tete nawe gutiko ndothi tara ndirona nginya andu mathite gutuma ndemereri nyingi muno tari he mundu ranjira aranyandikira ndemereri akanjira ati githinji ni ndathomeire thukuru wa Ngai ndeithia andirikania kundu kuraihu muno haya nake akijira aririkanite kuri gwethe ndagithomagira ni amaka muno mundu ugwitwo ndirona ndemereri rathi na mbere gutuma cia mugenero tu nake thini wa studio akigania rake na muno ni mugenero tu nake igani mamundu ucio nimite haraihu na niguo aroneka ena riri guti mundu ngiuga ni mani acinagirira githoma cia oirirathi gikinyaga nigetha coka tukiaraniria nake mundu ugwitwo Miriam Njoroge akaigani ni werake na ginya na icio mari na muthenya wa muthi na ni akena muno akiuga ati ni mitambo-ini koguo thengi muno ndu andu miriri athii gitumaga cia mugenero tu nake thini wa studio uyu umite kundu gugwitwo Ndaragwa na no akiuga cia kundu gwitagwo Sigiroi no gwikara nitukumenya uhoro wa Ndaragwa makire ndathii ngiendaga kumenya matura mau meku maritu Ngai ndeithia mugithomera kugiuka nginya riu kenja gucinirira riu anjiriria gucinirira niguo wonire maica ma ndugitiga na wira mai kana ugikate uria wathomeire uguo gukwirite twarikia thukuru ni twatumagwo mawira ni thirikari twaikara miaka iri gitumwo ngiheo marua ma posting ni thirikari riu ni after miaka iri koguo miaka iri wari gucabaka Ngai-ini na kira ni gusurvive rugacoka gicagi no korwo ri let down muno wacoka guthii gwika ati gwikara kuu uguo ngithie gitumwo kundu gwitagwo Thika igo ya Thika district gitumwo ndi andu twitaga hydrologist Thika hydrologist wira wake niki ni guthima njui guthima mai uria mangioneka na maria mabataire aria mara apply mai ma buicie mai uria mabataire kuoya kuu na matigie mangi ruwi rutibataire gutahwo mai mothe na uria mangi maukiheanwo na matigie mangi ki ruwi-ini magutherera ucio niguo wira uria wanjiriirio uka Thika riu koguo nikio watura Kiambu riu Thika guka devolution yoka ri Thika district gituika mwena mwa Murang'a wa Thika ugituika Kiambu county ugituika ithwe twautaga kwa mai matuika devolved
gituika riu county water conservation coordinator no cio niguo wira urarutaga ucio niguo wira ndirarutaga Kiambu ni magunikite na wira waku ni magunikite na ndiarugamire maira macio ma conservation tondu ndugikiheana mai gutari no nginya tungira mikaga ciwa ni mai mekuo na oria mara apply ni mara apply mai maria magirire no Kiambu ni kuhuragwo mai muno ni ndo kahua na kinaki no nginya tungira control maundu macio ni undu wa muingi naguo wone mai na tugacoka twakira ma engineer mai maria mabataire kurutwo na uria mabataire kuruta nigetha matigagithukie mai ni undu wa family na andu aria me ngurumo ni ronekana ikarangite hanini na ukireo mbere itu nginya miaka ni maundu mariku uthomete maria wokire ndo fi mwanake munini ugithoma kuria Kewi na nginyagia riu mwanake wa rikaririo ngenda amenye mwanake ura munini urarikia thukuru hinda riri angi makinya angioya nigetha nake tuka ya kugacira no nyende anake na airitu mamenye ati maundu ni maingi mariku magwikwo niwe umenye kaundu karia unginyita ndagwiteithia tondu maundu maingi magu no igwe ndacinagirira maundu maci magucinirira maundu magwaka maki macio mothe mundu ndabataire gucagura wira uria araruta na niĩ nĩũndũ wa kũruta mawĩra macio mothe no ngwĩre Bwana Njoroge ndidakorwo na tai ndindekĩra tai nĩ wĩra wa moko kaingĩ wĩra ũcio nĩwendete mũno na nĩ njũĩ Ngai ugaga kana ona gĩkũyũ kiugaga mwana wĩkĩo ndagamũthambia ũgeterera na tũtige kũhikĩka wanjia kaũndũ ngari yakwa ya mbere ndagũrire na wĩra ũcio wa gũcinĩrĩra Njoroge ndaripotire wĩra niĩ na ngari na kwä andå mathoma nao hihi må gä thiä ndarä na kä ndå ona kå rä andå kwaga kwanjia kuga ndingä ruta wä ra å yå å guo nä å ru må no ruta wä ra wothe na mwä kå gaga ciakå rire wacio må gå nda itia må korire etoro kä rä a igå kora hau å rarutä ra wä ra haya nä wagengiri gå cinä rä ra rä u nä wä na maå ndå maingä mwä ngä wä kaga nginya mandä kaga marandä ka anake anake arä a må randä ka thikå ici nä kä å rona magä ria gå cenjia anake arä a tå randä ka thikå ici no njuge amwe nä ega må no no aingä mena haraka agoka na haraka arenda gå tongana må thenya å mwe nona arenda ona nä ndä rahota kå nyua gacai kega rå cio anyue gacai ta kau no ndaramenya ndanyua turungi ta kũu ndaragwo ndathomagĩra ona kũnyua nginya turungi ũcio ndwagaga kũnyua ona ũtarĩcuka ona nginya turungi ũcio tũkaga kũnyua ũgokĩra ũkanyua tũmaĩ maĩ nginya ũtaramenya mahana atĩa ũgathiĩ thukuru no ũngĩũmĩrĩria nake Ngai one kĩo gĩaku no ũgakinya harĩa wendaga gacegwa ndĩrona andũ arĩa maranyandĩkĩra makanjĩra atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa gũgwĩtwo Ndaragwa andũ nĩ makwendete mũno manyendete thĩna wa Ndaragwa nĩ ũrĩkũ thĩna wa Ndaragwa ũrĩkuo mũingĩ mũno nĩ wa maĩ na anake na airĩtu and especially ajĩtaga young mothers and young fathers kwaga direction kwaga mũndũ wa kũmatongoria makorwo no merwo nyitanai mwĩke ũũ no ũũ nigetha ona andũ manyitanĩte nĩ mateithĩkaga makanjia kaũndũ ta rĩu niĩ Njoroge gũthiĩ kuoya mũndũ ũmwe ndĩmũhe mbeca nĩ mahĩtia no nĩ ngũka njiguĩre Njoroge gwitũ rĩ nĩ kũrĩ gathĩna kana na kana na harĩ gakundi gekaga ona nona gakundi kau no tũhote gũteithia na makinye handũ harĩa mangĩona nĩ mahota gũthomithia na kuriha magitari ini ndia makirete kuri andu marenda kurugama kundu no ndo nginya reta ukite itura ria kwao na uria Ndaragwa haithe Ndaragwa ndĩ korona wa Ndinya ina Leshao ina Shamata ina Kirisa na ina Ndagure ina Ndaragwa Central icio ciothe inya ta twanjie na Shamata unginengerwo Shamata na kwanja wĩ mũtaramu wa maĩ nĩ kũkũmũ biũ gatagatĩ wa ici Leshao Kirita Shamata na Ndaragwa Central reke ngwĩre ndwĩ ndakora ndaciarirwo na kũu Ndaragwa Lower Ndaragwa ya nĩ Ndaragwa Central rĩu kũu nĩ ta desert no tĩri nĩ mwega mũno keko kĩna thĩna kũu no maĩ na rĩu kũrĩ kũndũ ũkora nĩ mahota gũtaha maĩ kuma njũĩ makahũra mbombo na mathiĩ gũkũria irio igakũra wega mũno ũkona biũ tĩri nĩ mwega mũno
na kiria magite no ki no mai Chamata reke ngumakie ihakanite na Aberdare mai marioha hau kundu kuu ni andu menyitaga magathii gutaha gwetha intake mutitu makagura tumiferethi makarehe kuu tunini 91 ni ndari handu ndirakora ningo marathondeka mai magacanga makagura miferethi mageka atia mai matiri maraihu matiri haraihu ona tukiria gathina Ndaragwa wa mai andu a Chamata matifataire gukuru makiria thina ni kwari na program ni kwari na project tumiradi twari twahigwa JM tatagwa JM tatagwa atia twai mai ma JM ona wathini kuigwa ukirwo uguo muno ni njonokaga muno tondu JM akuire miaka mingi muno 75 nilio akuire ni miaka 42 riu 42 years ukona mundu ucio kaundu kari ekite no kareka atia no ni kwagire mundu ginya kau ajitie agitwarithia na mbere tugikua ngithie Ndaragwa secondary ni kuri tu mai kukanyagia taumaga tunini handu hatwererwo nuko twekiria atia miferethi igithuka KK uguo kuruta Chamata na kanyagia na kuguo thekwa kanite na Aberdare gutifatire gukoro utari na mai na kuria grumo kuria Ndaragwa ya kianda rishau na kuguo no kienjo boreholes tondu mai ni maingi muno na gukuthi wita mutaramu wa mai kwa jabo hole no kunina thina wa mai ona ta bururi wi wothe kwa ungitua kurora borehole ni indo cia bata muno mai ungeja mai itura weje borehole mathina macio ma mai maukoro mathirite matuta mai ma ndobori macio ma ndobori majito jaga ma kawaida acia macio ri makoro mari haha iguru borehole ri ithia ekaguthwa kindu itagwo aquifer yo ri ti mai maku ni mai maumite kuru kuraihu muno uguo wa matobora mariumaga na no meke ginya irrigation na ti mai moru ni mai matheru no rute mai makorwo mena indo twitaga ta sulfur macio kaingi ni twikaga ati ni maragagwo leo ndio ndofore mai gwitu ri makorwo na sulfur ni matigihudika macio matigihudika ni uko depend na percentage itondu ni o kiria citagwo parameters o minero ciothe kana ciumbe wothe ni utaragwo haria utangithukia mundu mwiri riu weja mai macio moneka ni thiaga laboratory ya thirikari haha Australia igathimwo makoneka kana no meke atia no gwitu guti thina ucio ni hinya muno kore mathina na gukuru gongo tondu ndi uragia atiriri na ndengu gwikara ngita mutaramu wa mai bwana Gachagua ri kundu ta Israel nyonaga matire thina wa mai na ni desert andu acio ni mekirire maundu ma urimi mbere muno na ni makoragwo magika indo citagwo osmosis back something like that mai magathondeka mai ma iria-ini magatuika no mahuthike ni undu uri goro muno no ithui kuria twaciarirwo na kuria Ngai atuheire bururi wa Kenya wina mai tondu twina irima na mitito na no tutofore mai macio tutingithie njira yo tondu Kenya economy yayo tutingihota guthondeka mai uguo no anga kabere hau twa Ngai atwathi kaguthondeka mai maguthambia mai taru tungigira mai Indian Ocean tondu kwonjorithia kama itirira ri ucio tungimatheria na matike mai makuthika tutikana thindike mai Kenya macio mathiaga na mai no twike uguo ndemu ithondekwo ni uru muno mai mothe magithie makanyitika magathie kuri Indian Ocean ukona riria kwaura ri mai ni maingi muno no kwara thutha wa mieri iri kuria andu maratwaragwo ni mai ni guo marakua ni kwaga mai ni tho nyingi muno taru nginengerwo Ndaragwa yothe ri nikio ngirira mundu mwikiri wa Ndaragwa umuthi njoroge uguo ndakura ni ndirathire utetini no nyende ndikirire andu makuona mundu ni kuhenania kana ki uria ingigeria na tunyitanite na andu a Ndaragwa ni twambe twikirire uhoro wa kindu itagwo water harvesting gutega mai thini wa Ndaragwa no nyende tutege mai na tweje borehole icio twambe twanjie undu umwe mai moneke project icio citukani cia JM ri iriokio tuongerere kiria uhinya wa undu ucio tuone twanjirie handu hamwe andu a Ndaragwa mena mai haya kundu gwitwo Ndaragwa ri nikukuragia irio nikukuragia waru naki ni atia uhoro wa urimi ngiothondeka wa mono cio wa kiria ari kirio kunjuritie ikoni anake na andu anini andu acio kono tumanyite wega Chamata ni kwa waru niguo
hari indo kindu gitagwo value addition ungirora Nyandarua kaingi waru ciendagio ngunia kana ni hakuriwe okay tunginyita ngunia icio cia waru twanjie tu factory tunini tutagwo cottage industries tukorwo no tu gathiga waru icio tugacitinangia tugaciumithia tugaciikira turatathi-ini tukendia crates. Haya ni wega iru ni riciria rega no kuri hingia na no kurika atongoria niyo mabatire kwanjia undu ucio wajina kaundu kanini ndukajina mafactory maya manene ajina kaundu kanini andu ni manyitane ni maji wako ni anake acio ni maji kaundu kau ni maheo tubesha turia twiho tugite ugithi China ni ukorwo na exhibition cia nginya macini kuri macini cia raithi muno cia gwika tu maundu tu nginya nyumba yaku no wike tu maundu tatu uguo waru rigekirwo makunia ikirwo marori ithie endio na price ya gute angikorwo tugukorwo tu thondekete kaundu ta kau uguo na maundu mangi maingi value addition ya products cia Ndaragwa ikorwo ni werenda kunjira unginengerwo kana andu a Ndaragwa mangi go consider ita mubunge wao no kugie mathe uhoro wa cabinet ya industry contribution ocio kana kengeroka Ndaragwa ningagura crates na yandikwo product from Ndaragwa ucio ni ndungihotekeka na ti undu ti rocket science acha ni kaundu kanini muno na anake acio akoni mararuta uguo mathondeke society riu ti society ya iria gutigie na society ya potatoes andu acio magoka makarehe waru icio mwisho wa mweri ri makagana mbeca icio magure nginya tukanta twakurehera indo icio supermarkets wakoraga indo icio ciandikitwo Ndaragwa products kama mugeni witu muthenya wa muthiri aimete the marginalized county kundu gwitagwo Ndaragwa kuri kuraihu na kwanyu Ndaragwa ni kuria irima-ini Ndaragwa hakaine na Nyira Clodite kana tiguo George na ukwenda kunjira atia kwanyu ni mwena uriku magumu eko ha flyover iyo tukira miriguru highway-ini iyo twira highway Ndaragwa ni ukwabatanga na ndigwa George aria maundu mega muno na kioneki kiaga kia undu gwitwo Ndaragwa ndayuria atiriri maundu macio wagweta ri magite ukorwo makihinga niki kwa maoni maku gwiciria o utongoria wa kundu ni hadipendaga na uria we uraingira wike wakorwo uraingira unyitane na muingi na uraingira mateithike ni wega andu mathie manyitwo guti undu wigoro ni gukorwo andu magiciria ni mbeca nyingi muno ikuthika ukona mundu areciria maundu manene tu wega ni kwanjia o hau thi hanini andu mathie mathite na mbere no andu ngi metigira kwanjia maundu macio ni wira munene kana wengi ndara kunyitana mundu arenda kunyitana na andu acio manjie kaundu na andu aria mekuria igicagi-ini kuria gwitu ni oge muno mendaga mundu wa kumera ni twike no o mundu tu wakomonia gacira kiuria kingene riri uyu ni mwaka wa ithurano in fact gwicia ni meri 5 tutigaritie tuthurane mweri uyu ungi nominations cio korwo cigerie na mbere na maundu ta macio ni guka andu ingi muno Njoroge turonaga ni makiria ma andu 40,000 aria mekorwo magiceria ititiganite Wanjiku ri na ciana ciake ri ungimutara atia ndakahenio ni andu atondu no ari heni agikate amenyore amwega ne uri haria tukinyite ri tonani no kugiciario ni kuongurire ri andu a Ndaragwa ni mathomete na ni monete ati hingo ithurano no mbeca no ciuke no cioka muthenya uria wekwo kwanza nomination tondu gwitu kaingĩ nomination kumagia hau andu acio mationekaga Wanjiku agatigwo na thina nginya thurano kingi mbeca icio kaigeka atia agathondekirwo tubarabara ateti matigake ngari tigake kwame magithie campaign okay ukona tumai tarubu ahoro ingi yari na hau uguo ukona riu ni ekirwo miberethi na yejetwo mbere ithurano icio ingi no tumiberethi wira wale wa less than 20,000 ni cioneka riu nondu wa campaign o riria ingiathondekirwo immediately andu acio miaka yothe mature manyite mai ngoria atiriri Wanjiku aukirorwo o hingo ya campaign andu a Ndaragwa ni makirite riu hau na uragwo uti thoma kana na riene gwiciria ni mathomete na ni makwenda mundu manginyitana nake kumo haria grassroots mone ati hingo iyo ingi ugithuranwo me handu hangite haria mari hano ndagatirire ni getha turikie ni guthi turathi ni kuma turaima nire gucora ika gwitu ni lecao no ku thina wa mayu wa frigi lecao ni kuru na ni kuri nginya project eho itagwo Karagoini
water project mai macio marauma kundu gwitagwo Nyahururu Nyahururu ni twatuirwo riu kwendio ati twenderio mai ni andu acio politics mai macio tutibatie kwenderio na tu expand muradi ucio ni mwega muno ricio ibatie ko ina mai ndagika eno thengio muno tuli gwita rege nigetha tumenyithagia maundu maria urenda na kioneki kuria ikari Ndaragwa ucio ni mugeni ratimu nake thiini wa studio etagwo George Gachagua ni wakuma kundu gwitagwo Ndaragwa na no akigwa kioneki yake na makiria kuria aimite tondu muthenya wa gatano ukoragwo ari muthenya wa gukuhe mwihoko na gukiuka ni wakiona ati murimi makuraihu atwara igwa nginya ni atiikite ikanga anacinirira agacoka gutuika mutongoria munene na murugamiri wa mai kaunti ya Kiambu na ni atiganite na wira ucio aida gukuria gutungatira wita muikari wa Ndaragwa ni muthenya wa gatano muthenya wa mweri 3 mweri wa kana ngakwendera wira uri mwega wa tabai tigarite muthenya wa umuthi nginya hindi ria Ngai agatukinyaniria rigi comania ha studio muthenya wa Jumatatu igia na weekend njega thengio muno muthenya wa Sunday ni kiumia tucemanie thiini wa Inoro FM ria tabarire ria turehaga ya ngogoyo ya nyimbo cia tene kwambiriria thaa 6 nginya thaa 10 cia hwaini tukiinua na turianire na mwetie nyimbo iria mukenda ndithakaga riu ciothe ngathoma ndumiriri cianyu ciothe tondu ndiria rindo ndahota kuimpeachwo ni ta governor wa Ngogoyo tukumutiga na Muruka Women Dancers matune rwimbo rwa kuinga tabarira ngai na weekend njega aria kurukungira tarai aya